Dugeto afro. Ndio yeto afro. Is a style from way back. The retro 70s and 80s. Oh yeah. Ndio maundu mathiagwo magicokagira. Na hakuna kitu mpya chini ya jua. History and version repeats itself. Never. Yedwari kana hede kwimifuto ria go face out. I never liked them in the first place. Hipster. I never liked them. It's an old version ya reincarnated. Leo ni gucokera kunuka ihinda ringi. Tugithiaga ni ukuona yacoka. Oh yes. Reure. Matuko maya turiri. Ni maya tugweta ara tukagwa the technological age. No technology ni maundu maingi muno ereka. Kwe meci ukoraga maundu magu kurutwo wira na moko kana wa viciri. Very minimal. Yes. Kuringana na advancement ya technology na mwikire wa maundu mwa kiriu. Oh yes. Absolutely. Nyagwe kindu gitagwo riri. Ukienda guthie kundu ri, you have apps like Google Map. They will direct you. Yes. Igakwira in 400 meters. Yes. Na kundu kwina network ga barabara ri kundu kwigite ri ni kuheaga as accurate as 2 meters or 2 feet. Nima. Oiwa in 300 meters. Your destination will be on your left. You have arrived. Your destination is on the left. You have arrived. Ndega kuonia. Yo na utweka nayo ri. Oiko mutihota na githungu we secondary ri. Mwiyetu cio ni ahingagira githungu. No muri hingana. In 600 meters at the roundabout, take the second exit towards Aduma Road. Exit the roundabout onto Aduma Road. Continue on A4 for 6 kilometers. Turn right. Bypass. Exit A2 onto A4 towards Incon Road. No, you have to go the old school way. Yes. No kora ko tako mugethi especially go kwa mathiki munaki. Eko ndo mugothiaga we. Wina ifata nai muthiete communally. You're doing something called carpooling. Yes. Mugathie the old school way. Akuriria. Mukiuragia njira. Mukiru Ikwena ndi mutukania muno Kenya mbende mwe gicunje kia mbere na wanaiguo guo umenye ni mugutonya. Yes. Mukiro mukunyita pare no muthie na mutigothi muno ire mutikwe mugumo hana atia ni mugukora mugumo kiga mai hari ugukora tutukari uria njire wengi uria riu kara mutoni thikimu tonda mwe mothe tha icino mureka atia no muriganirwo kana mure. Yes. Riu hau thina ukagira riri ni mukiragirwo njira wega muthenya ugathie na mugakinya ugacoka ugatwika riu ithaa ria kumagara. That is where now disaster starts to hit. Yes. Riu ni mwireirwo na mwakinya na mwahingia ibata ria rikumutwarite. Yes. Na mwaciarithirio ni the usual folk. Kukagia mairia ndumana yagacoka gwika atia kuingira mwathie mundu mwa cast out riu ni gutukire waru ingi nyurona ta turathio wega kwenye niendo riu kwana ira ndicoka kuona wega ke tutiga kiruge mbele ya ndarama ke tuyo kendele bali kwikuria naje andu aingĩ makiria ma nuthu hopes cio ikoragwo hari ndereba. Yes. Ni wa para tene ninge ndereba na twikani handu gucoka gutikore gwina mugathie mukora ndereba atithia akawa right na left mukamenya ni turire kaigua maciri oi kama kirugama ni kidogo no ukiuria tugithie andu monire ndemu
ati demu Ito ndona demu haria mbere ndiwe niki ni hatuteria ikinya kidogo andu haria he demu niĩ handu nyonire demu na ndiuma toro nyengiajiria ni tuara waru ingi ani ukuona ni tha inya irorete kwanja kundu gutari na mĩciĩ mĩingĩ yes mukaura thimu na kuria muma netiwaki ndio ni gwetherera bakalasu yoi acha tutikinyite ai twani tatu ate njira kindogo ukorio mweha twiri piandu hembembe we ukorio bebe cia kiare kana cia kana tungikimenya atia nani utuku Riu orocio wakuro kai ukanjira ukwengage andu othe yage mweri hari ugo kigamira baingira kushoto hau ungeingirire mwena wa right hau ni otureire na wakiraga kwaria wareka tuthie ndigetuire ni njira ngi ukwindwe matereba mwe machi mwe njira nyingi Lucio na warehe confusion wazo kama mwa bahati njega mwasemane na mundu mukamuria habari yako mzuri tena uliza njia ya kutokea Mbloti kani Mbloti ile inaitwa Kamandula Kamandura mwero wadhiri unaona mali munona kibao ya forest kaka mwadhuri mwa Timotito manake hapa mmeingia sahi ni kwa game reserve hapa ni kwa game reserve sasa mtarudi mpaka mahali mnaona kibao ya forest na si lazima mrudi hiyo njia mmekuja mkienda hivi itakuwa tu ni kilomita 18 atia kilomita 18 lakini mkurudi hivi itakuwa ni 26 mkifika hapo kwa Kipoyo Forest mpande mpaka Kari kule Kenya kurukaja Ruzaji Kari mpande mpaka Kari kutoka hapo mtaelezewa njia kuna polisi mtakuta hapo kwa kete watawaelekeza vile mtatokea kwa plot mugathi mukaora ringi tondu o mundu ni arahana direction acha tutingethio guo we ndurona kau ni ruguru we nawe kira ndereba tware ngari na ninyu mutu chedire no rebi wanyu kwenyuithia machohi hau wanjo cho wikarete hau mbere mbawe hadi mbongorale hau he ndereba ndereba mundu muge kunja ka nyuma Nda ikaretie ndereba hau na nungi muteithie kurora njira mutureithia iromi guku githaka irisho timbo irania na kure ngari de yothe ri he mundu ekoragwo re totally silent na wenda koragwo na any clue uyu ori ati mbuloko tararia nyende yaga ndaire goni tuae tukashamba nye kuma hau kuma shamba nihoragira nguo Lea mukinyalo nginya mukarugamia ngari mwambe murakare mwamba mukagia ngarari nie ndire handu nyonire bara ina maiga moru uguo tieno tugukiire acha ona koti ni gutwara ona gutie handu tukorire mai maratherera bara hapana ndio na gutiurite andu ani muratute na muhere gocho anywe metigo yo muno ukajagia gwethagia maundu history kona superstitious na wewe andiga wokirie mwana ni aririe muno muhe nyondo turageria gwiciria haha no ngwe yitio he mwana nyondo urongerera mundu nginya ni kuriria mwana agora muthiururukaga
no rä coke akåruta rä u the rational ya njä ĩrĩa yagĩrĩire ona ndakoragwo ikä må nua auga atä rä kirai mwahũhania mwanoga kirai cårai twä haha rä wakondirahä tia rä no ĩkorio na itherero na twauma rũgũrũ tũngĩhakania bara ĩno ndĩrona yathiĩte mũhuro rĩ tũthiĩ tũcoke twandũke itherero rĩ nĩ tũkumĩra kũrĩa mwena wa mũhuro na nĩ tũgũkinyanĩra ĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ nginya kũrora riũa ndauga twambate nĩ rwagwo ndakũra mwarĩkia kumĩra bara rĩ nĩ igua atumia marĩngithia rũmwe jesarĩho maũndũ maikaraga wega maikaraga makwaga kũina nĩkĩ kirai na inyuĩ nĩ ũndũ wa mũriũko ũcio wothe na gũthiũrũrũka na gũte mathaa-rĩ mwanyita rĩu mĩini na andũ othe rĩu mamenya rĩu nĩ mwanyita rami-rĩ hau nĩho ndereba mbĩhingũragĩra tinakiuga tũrage ona wora ayũ mũkĩragio nĩ mbampu mĩtwaraga ta gũkũhĩa thaa mũgwanja na 42 mathaa ũkĩmenyithia